ngeithi nyingi na ngwamukire metha itu ya mohoro thaa ithatu nio mohoro cia cemania riakwa ni Kamau wa Githinji nake mutwathiri na njira ciiko ni Ng'endo wa Ngumo. Ni muthi wa kanana wa mweri wa etano, muthi uria twikungwira muthi wa aciari aitu muno makiria aciari atumia niguo Mothers Day. Ni wega muno makiria uko ukindumira ndumiriri yaku kugerera namba citu nio 0717 kana kuria kwa Facebook ni Wega TV KE odumwe na mutambo-ini witu wa Twitter @Wega TV. na ni ngatho muno makiria tuko tukigira thiini wa gikunjo gitu na muthenya umuthi uririkane ni tugikoragwo na thimo ni toria urakionio ni mwerekeri wakwa kwiragwo ati gutirika ni gute ukorwo kinjira hihi riria waigua thimo yori niki gikorwo giuka thiini wa meciria maku ati gutirika ni gute. Ona macokio maku uko gituma kugerera namba yo ndakuhenio 0717 kuria kwa Facebook ni Wega TV KE odumwe na kuria mutambo-ini wa Twitter @Wega TV. Ria wakigwa thimo gutirika ni gute o ni gukiuga ati ungitiganiria undu wage hihi ko ni guthikiriria ufati guthikiriria wa guthikiriria ko ni undu wagirirwo gwika wage kuwika ni gukiuga ati ni gukorwo ugite undu ucio muthia na nguhengerekano nini muno makiria ni hari na jamba murata wako muno makiria na mwanake uyu ni akiri na kindu gitagwo crush. Ndikiuka ni we crush maito crush wewe hari mucie ni mundu wiko ukimereria mata kana mundu ukionaga hihi no ndwarire maito kuria gicagia gitwike mutumia kana gitwike muthuri. Na jamba eno tondu ni akiendete muno makiria uko ikirania na crush uyu kwegetereire ka message na muthenya umwe agikorwo akitumira ka message ne clash na agikiuga ndegũkarora agikiuga ngwiciria gaka ni ka message tondu agitumite ka message agikiuria outing ageciria ati message ino acokerio ri ni agikiuga ni magathie outing akiuga ndekumihingura akihariria wega muno makiria kirogo gikingi na akiuga ekumihingura kindu thaa 7 tondu akitumite ka message akamwira tugathie kindu thaa 8 no mwanake uyu agitirika message ino ndana kumithoma nginya thaa 7 igikinya na thaa 7 yagikinya ageterwo ka message ga ukiurio mundu no turagithie agigeterera nginya thaa 8 na kuhingura thaa 8 agikora yari please call me. Kuguo ni kuga ati gutirika ni gute uguo niguo agiteire crush wake na we kiurairiria muno makiria ukorwo ugithie na mbere ukorwo ugigika thiini wa muturire waku ni wega gutigirira ati ni ukorwo ukirora na njira iria ikiagiria muno makiria